Nĩ thengio mũno mwĩroreri witũ wa Kikuyu W News, na nĩ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ nĩguo ũkinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka gũkũ matũũra-inĩ, ona nja wa bũrũri na marĩa mareyumĩria gũkũ nenda-inĩ. Na rĩu nĩ kumĩrĩte gĩcanjama kĩnene mũno thutha wa Mũigai wa Njoroge gũkorwo akĩrekereria rwĩmbo rũrĩa Nyagaco, kũrĩa fans ake mamũkĩrĩire na njĩra nene, nĩ gũkorwo marakorwo makiuga arokerera mũtumia wake ũrĩa matiganire, ũrĩa wĩĩtaga Njeri wa Muigai, nĩ gũkorwo nĩ makorirwo magĩtigana gwa kahinda gatarĩ karaya. Kũrĩa rwĩmbo rũrũ rũronania atĩrĩrĩ, atĩ Mũigai wa Njoroge nĩtahĩtũkagĩra maũndũ onake maritũ, akiuga atĩ nginya Njeri nĩokaga mũciĩ mũrĩu, kĩũndũ kĩrĩa gĩtigĩte andũ aingĩ na kĩriga nĩamu Njeri wa Muigai akorirwo akiuga thĩinĩ wa radio station ĩmwe, atĩ ye anyuaga nĩ ma stress marĩa ahĩtũkagĩra thĩinĩ wa mũciĩ wake, na nĩkĩo atuĩkire wa kuona oe ikinya na ehere athiĩ eikarie. Oho Njeri ndatigĩtwo na thutha, nĩ arakorirwo akiumĩra na arakorwo akiuga atĩrĩrĩ, ona rĩtwa rĩrĩ ehĩtanagia na Mũigai wa Njoroge, nĩ arakorwo akĩrĩcenjia, either arĩkĩre Njeri wa Women of Courage, kana acarie rĩtwa rĩngĩ rĩngĩtanio na page ĩyo yake. Oho Kĩengei nake nĩ eyumĩrĩtie na arauga atĩrĩrĩ, atĩ ndũire ndĩmwĩraga mũke mũhoe mataro, hĩndĩ nĩ inyuĩ mũtithikagĩrĩria, no onake akĩonania nĩ arĩ na bitterness na atumia, nĩamu onake nĩ erĩgĩte gũtigana na mũtumia wake ũrĩa wĩtagwo Kezia wa Kariuki. Rĩu andũ nĩ marakorwo mena kĩrigo kĩnene mũno, nĩamu nĩ mararigwo rĩtwa Nyagaco rĩngĩkorwo riumanĩte nakũ. Nĩ tũngĩkũhoya ũtuĩke wa gũ subscribe channel ĩno itũ nĩguo ũkinyagĩrwo nĩ mohoro marĩa mothe marahanĩka.